Ni wa atumia a Mothers Union Senator Maina oritia ikaria county ya Nyeri meshorani na mashagure mutongoria uge maroboya niguo ukuria wa matora okinyanire. Maina no igete ati agathurwo gavana atigirira urigitani thibitari ni cia muingi na ngumo ya Nyeri ya mathomo ni cia coka hare ciari. There will be a fund for small businesses, especially women. I'm targeting the youth and the women. Nemoigwa. Todo hau neho ogeda go teithĩrĩria bũrũri teithĩrĩria atumia na ke na youth yenu arĩkuo githe tiguo nĩ mbeca na ikone through cooperative ndiranengera andũ mbia ũguo ikone through cooperative na kwaja atumia nĩ hokeku nĩndĩmetĩkĩtie nĩmoigwa koguo nĩ ngũrehe that fund mo ũndũ mũrĩkombanagira mbia raici nĩmoigwa ati mũndũ arakomba ũgacoka igwa interest ũrĩa ĩrakũra na mimi nataka niseme hivi ako kũrĩ andũ a mathira haha nĩndĩaririe na atumia market maranjĩra ũrĩa mũkoretwo mũgĩthĩnio nĩ nginya kanjũ sijui ati penalty sijui nini those things no mũhaka tũgaikara thĩ irregularizewo andũ mahote kũruta wĩra gwĩteithia na biacara na njĩra raithi Mureci ndĩ athurire deputy wakwa arĩ mũtumia ndarũgama Elizabeth Mureci ndĩ athurire deputy wakwa arĩ mũtumia nĩkĩ kamũrenda kũnja gũtira arĩa arũme nĩ mwoneke atumia ndĩmwĩre atumia nĩ ehokeku na wakerĩ rekei ndĩmwĩre atumia nĩo moĩ mathĩna mangĩ tũtoĩ ithuĩ gĩtiguo koguo ndĩramũthurire nĩgetha tũhotage maũndũ marĩa rĩngĩ itangĩona akahota kwĩka atĩa katiguo andũ aitũ nĩndĩrorire kana ndĩ njĩra niko sawa Riri itigarĩtie thikũ 31 mbere ya gĩthurano gwĩkĩka ithurano nene gwĩka kana mbere ya bũrũri gwĩka ithurano nene ateti marĩ mĩhang'o-inĩ mĩingĩ makiuga a Kenya o mũndũ na mwena wake nĩguo kũhingia matanya mao ma kũiyũkia iturwa cia ũtongoria ũteti-inĩ. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũmbunge mũtumia wa Ngũi wa Ngirici ũrĩa arĩ ũmwe wa ahũranĩri gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ĩno twarĩte kambĩini ciake matũũra-inĩ ma Kĩanda Gĩcũgũ agĩtanya gũgatuĩka gavana wa gatatũ wa Kirinyaga. Wangũi ũrĩa umanĩte thutha na mũtirithia wake Eliodi wa Njaũ meranĩire atĩ mamwe ma maũndũ marĩa magakorwo makĩhingĩria aikari a kaunti ya Kirinyaga nĩ kũriũkia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gwĩkĩrĩra mathomo ma natharĩ na kũhe aikari a kaunti ĩno barabara njega nĩguo kũhũthia mĩgendere yao. Ciana ici cia ICD nĩ nyime gĩtĩo Kirinyaga nĩ rugatagu irathi ciao njega nĩ njeru kĩndũ gĩkona thirikari ĩrĩa tũrathondeka nĩ inyuĩ tũroka kũmakĩra irathi njerũ ciana citũ cia ICD tumekĩrĩre deski cia kĩrĩu kana atĩa tũcoke matũrakuwa wakorwo na kacuku rĩngĩ sawa matũrakuwa wakorwo na ndĩ na kacuku rĩngĩ makanyua atĩ mũgathithaa mũgwanja tũkamarugagĩra cukuru tũkamabera ũtũrũkũ. Wangũi augĩte atĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ wabici kwa ihinda rĩrĩ ndĩhotete gũkinyanĩria tabarĩra ici ũndũ ũrĩa augĩte atĩ no gakinyanĩria wona waya matamu ma ũtongoria. Thirikari itũ niwe thirikari ĩgĩoka yakoriyo nĩ itũ niwe thirikari ĩrĩa tũkũmbe tũkũmĩkarĩra wega nĩ itũ niwe na tondũ nĩ itũ niwe tũkũmĩtua thirikari ciothe ciothe ina dawa kana atĩa. Wangũi augĩte atĩ nĩwe wĩna kĩhonia gĩa kaunti ya Kirinyaga gũkũ akĩũria aikari a matũũra maya gũkamũikĩria kura nĩguo kũgacĩrithia maũndũ marĩa akoretwo akĩĩranĩra ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũtirithia wake Eliodi wa Njaũ. No ndĩmwĩre atĩ here we are making history na inyuĩ andũ a Kĩandai you are making history na ngwenda kũrekereria na kuga atĩrĩrĩ tondũ mũrĩ andũ athomu you are going to be on the right side of history. Are you going to be on the right side of history? Ugaismaone tiki
Nionyeshe kwa ishara ya mikono. Kihitahitano gĩa gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kirinyaga kĩgucĩrĩirie ahũranĩri anana na arĩa maracindanĩra kura makĩria ma 370,000. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩandai gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui, ahũthĩri a barabara arĩa maheanaga ũthaitĩri wa mbere rĩrĩa kuoneka mũtino na ũgwati manyitanĩire na rũhonge rwa borithi gũthomithia mũingĩ njĩra cia kũhonokia arĩa magĩa na mĩtino ya barabara. Gĩthomo gĩkĩ gĩũkĩte thutha wa ũthuthuria kuonania atĩ namba nene ya ikuũ iria ciumanaga na mĩtino ya barabara cionekaga nĩ ũndũ wa andũ kwaga kũmenyererwo rĩrĩa marahonokio. Rĩrĩa mũtino wa barabara wahuanĩka, mũingĩ ũhanyũkaga gũteithĩrĩria arĩa makuruhana mũtino icio, no aingĩ arĩa makinyaga na ihenya matikoragwo na ũũgĩ kana ũmenyo wa ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthaitĩra na kũmenyerera arĩa magurarĩte. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati rwa St John Ambulance, Haroni Gĩkera, mũingĩ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na harĩa mĩtino mĩingĩ ĩhuanĩkagĩra nĩ mabatiĩ gũkorwo na ũũgĩ wa ũrĩa mabatiĩ gũthaitĩra andũ rĩrĩa mĩtino yahuanĩka. Turameta first responders, the first emergency responders, na acio nĩ kikundi kĩu turafocus nakio at the moment. Ona matatu sector nitwagĩrĩirwo ona focus now, na pia community that lives around the black spot areas. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui barabara-inĩ makĩnyitanĩra nĩguo kũhe gĩthomo gĩkĩ andũ aingĩ, magĩtanya mbere ya mũthia wa mwaka makorwo mathomithĩtie andũ makĩria ma 200,000, aingĩ ao marĩ atwarithia a nduthi matũũra-inĩ. Na nĩ ũndũ wa kĩ tũratarget boda boda, tondũ nĩ tũĩ ona out of that 4,400 people makuĩte last year, nuthu yao nĩ andũ a boda boda, either delivery boda boda kana arĩa makuĩtwo nĩ boda boda. Mũndũ aikorwo ena mũtino nĩ akorwo rĩngĩ na mogwati maingĩ, rĩngĩ nĩ agũthwo spinal, rĩngĩ nĩ ara bleed nĩ gũta thakame, tondũ harĩa hothe hena mũtino rĩ to expect gũkorwo nĩ ũkora mũndũ ũgwĩte, mũndũ ũtemetwo, mũndũ unĩkĩte. Koguo rĩ tũngĩmabundithia kũhandle kana kũnyita mũndũ ũcio rĩ na kũmũthondeka wega rĩ, mũndũ ũcio ndũngĩkua mũira akinyĩte thibitarĩ. Gĩthomo gĩkĩ kĩratabanio matũũra-inĩ mothe na mbere kwamba gũthagania mũhiano wa mũtino wa barabara nĩguo kũrora ũrĩa honge itiganĩte ikoragwo ciĩharĩirie rĩrĩa mũtino wahuanĩka. Ũmũthĩ magĩtabania gĩthomo gĩkĩ itũũra-inĩ rĩa Nyambarĩrari barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru. In case of any road accident, and also to carry out awareness campaign for those road users so that they can be aware of what they need to do. And again, we are also sensitizing those who may be involved in rescue operation in case of any emergency on their role and how best they can be able to assist the victims within the shortest time possible. Mũingĩ gũthomithio njĩra ngũrani cia ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthaitĩra arĩa makuruhana mũtino-inĩ wa barabara rĩrĩa wahuanĩka no kũhonokie mĩoyo mĩingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nyambarĩrari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na tũgĩcokereria mashindano ma gofu marĩa marũgamagĩrĩrwo nĩ Safaricom maracokereria wikendi ĩno. Malindi Precious Gardens thogora nĩ ciringi 120 hamwe na marĩhi ma title deed. Ũhoro makĩria tũhũrĩre 0 Orege tũgakomokera na gĩtĩo mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mashindano ma mũbira wa gofu marĩa makoretwo makĩrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya Safaricom megũcokererwo mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ kĩharo-inĩ kĩa gofu kĩa Nakuru thutha wa kũhurũka ihinda-inĩ rĩa ciumia 3. Mũthako ũyũ ũkoretwo ũkĩgucĩrĩria andũ aingĩ na makĩria a thĩ wa mĩaka 18. Ngucanio ici igucĩrĩirie makĩria ma athaki 250 arĩa magomanĩtio kuma icigo-inĩ itiganĩte gatagatĩ-inĩ ga Nairobi na ithũĩro rĩa bũrũri. Ĩratabanio na matĩna merĩ kũrĩ athaki a thĩ wa mĩaka 18 magathaka Jumamothi nacio angĩ mathake mũthenya wa kiumia.
Mashindano ma ngari cia mahenya Safari Rally ni matanyetwo kuhanĩka weekend ĩno kĩharo-inĩ kĩrĩa kĩrarugũririo ica ikuhĩ kĩa Machakos. Mashindano maya mahũrĩtwo njeki na ciringi milioni 3 nĩ kambuni ya Safaricom. Na ngona hau tarĩ ho tũratirihĩra mũtambo witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Na mũthĩ Wini aratũtwarithia na njĩra cia kũmakia mũndũ. Aratũtwara ta mahenya maya ma Safari Rally. Aratũtwara ta mahenya maya ma Safari Rally. No tũcokeria ngatho mũno mũrori nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũrora mohoro ma Inooro TV. Na ndĩna ngeithi ngũtũmĩtwo. He mũirĩtu wĩtagwo Njoki wa Ngaruya kuma Kamandũra. Witũ nĩ Kamandũra by the way. Nĩguo nĩ Njoki. Nĩ kũndũmĩte ngũgeithie. Na ngageithĩka mũno. Na rĩu rĩ mũndũ ũrĩa wahũraga mbica ndĩkana. No wari ngumo muno matura mothe maria marigicĩirie Kairia kari muru. Mr. Kahothia wanyu. Etagwo Gathia wa mbica Lironi. Ha. Rĩu rĩ itura rĩothe rĩa Lironi na Kamandũra no wari na nduthi. Rĩu akaga kũhũra mbica. Kanina wiki ĩtarĩ. No nginya ngĩoka. No kagaria kũra mũkwani ũrahĩire. Ũcio nĩ mwarimũ wetagwo Mr. Kahothia. No Kahothia ciakaitia hĩa mũno. No kuri kandenge etagwo Waigwa. Ona cia Gathia cia koi top. No rĩu na rĩu tarĩu gũkorwo nĩ ũhiki. Yakũra rĩu yambotĩrie waku tondũ ũrĩa ndĩranjĩrĩte ikũra. Owe ũterie nĩ ndwa mbica. Ũkũhũrwo nũ? Nĩ wakĩrio true story ita mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkũhũrwo nũ? Na Gathia ndaroneka. Mahũra mũkwa ũkahũrwo mbica mũkwa kwanja ũngĩahũrirwo na wathate tu. Ũkinyie 28 na wĩna ihenya ta ũkĩrĩhĩire icio ingĩ. Nĩgetha ũgĩke ati. No nĩ wega. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ga true story gaitũ rĩ nĩ kamũrata akwa. Pio nĩ ga true story. Na rĩu thĩna nĩ mũndũ no aigue gũsmile no ndũgatheke tondũ nĩ mũbute wĩra. My friend yewe koguo ĩ akoragwo ndereba na nĩ kawĩra aracarĩtie ihinda inene mũno. Nĩ akoretwo agĩcaria wĩra ũcio ihinda inene mũno wa ndereba. Rĩu araheo wĩra nĩ mũthuri ũngĩ. Mũthuri ũcio akoragwo constructor nĩ andũ agwaka. Contractor. Contractor bas aruta wĩra kuma construction inĩ. Rĩu arakĩona kawĩra na ona wĩra o kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Rĩu mũthuri ũyũ rĩ arutaga wĩra Gĩtengera nĩ kuo wabici yake rĩ no acokaga kũinũka gwake kũrĩa athome. Na rĩu rĩrĩa kada yakwa nakĩonire wĩra akĩheo masharti maigana ona ma wĩra ũrĩa kũruta wĩra. Na mũthenya ũmwe me wĩra-inĩ rĩ that is tiga Friday no ĩrahĩtũkire tiga no yakarũgamo ĩngĩ. Rĩu rĩ magĩthiĩ wĩra magĩthiĩ Gĩtengera kama kawaida mdosi nĩ akĩmwĩraga nĩ kuma drauma nĩgetha akarumagia ngari. Arĩkia kũrumia ngari agĩikara kĩbara-inĩ arona mdosi nĩ oka na arahingũra ngari. Na hingũra ngari ũyũ arakĩendia thabarĩ. Aroka makinyĩte harĩa athiriva rĩ akona thimũ akaigua thimũ yake nĩ ĩrahũrwo no ndangĩoya tondũ wĩ ũkuĩtwo nĩ itonga rĩ ndwagĩrĩirwo kuoya thimũ rĩrĩa gĩtonga gĩaku ũkuĩte yo nĩ mĩtugo mĩũru. We no gũkaroka maroka thimũ no kaino ĩrarĩra haha marakinya nginya Thome harĩa Roasters. Rĩu makinya hau Roasters rĩ he handũ amba kũingĩria mũthuri ũcio hau makageithania na aratake arathiĩ araingĩria ngari na arapaki. Ariũ atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtonga gĩtarauma. Aikara gĩtonga gĩtirauma. Arecia nĩ akomire arecia amwĩre boss ni kama tumefi. We hatakĩrĩ ho. Boss ndarĩ ho. Joey Rekia mũcarie ona kĩrauma na ranginya mbuti boss ndarĩ ho. No kabagi ka boss geha kabagi karĩa okire anyitĩte rĩ keho. Nĩgũthire atĩa? Boss rĩrĩa okire rĩ okire hingũra mũrango aikia kabagi athiĩ na mbere na thimũ umana. Ũyũ arumia ngari amũtiga atiga mwene ngari. Ũyũ aciria atĩrĩrĩ mwene ngari na ingĩrire kaijoroge ndarĩ wĩra arokire ũguo na nĩ oĩ wega biũ. Kumbe thimũ ĩno ĩkũrĩraga nĩ ya mdosi akĩmwĩra atĩ kaĩ wakĩndiga ndangĩrora ndakahĩtĩria mdosi. Yo theka mana nĩ mũrata wakwa ma. Aherirwo o hau wapaki ngari ũinũke. Rĩu twĩna mũthuri ũngĩ mũrata wakwa bado
ine ndio turageria ukiareria mndu ucio mwaririe moima mundu ucio wa Njoroge mucokie ti kwenda ni gitio ndangikurora thutha ndosi ndosi eto kamenu ndosi kamenu ndukamene mwana kioci hau niho tugutirihira nayo ni true story mutauri turajira ciko etago Wangari wa Macharia ni njitagwo Njambi wa Njaũ gĩa no tukumwega cemania rucio mwetha-inĩ ya mohoro ma Inooro Mĩaraho tikire ndũngĩgĩa na weekend ni tugacemania na Inooro Hwaīinī thaa 1 na thaa 3 araria ithahe araikara ngĩrĩmero mũrangira inyuĩ na family cianyu ni njitagwo Ken wa kũraya ngũririkani we mũndũ wa bata